morning, Roshini rwega Ngai akwendete muno makiria na agagukiria na agakuhe muoyo ukauga Ngai arogocwo tondu tigane tha ciake tungiathirire tene na tha cia Ngai kana the grace of the Lord ndiendaga gukorwo wi perfect ni tha koguo angikorwo ni tuthiaga na mbere na tha cia Ngai ni kuga ni kumenya atiriri tutiri akinyaniru tondu ko turi akinyaniru ri tutingibataraga tha koguo guikaraga we ni undu wa tha cia Ngai tondu nduri mukinyaniru koguo ri tigaga kwiringithia thi gukinyanira tondu ndungikinyanira onake akiugire gutiri mundu mukinyaniru mbere ya maitho make tigaga gutuagira andu aria angicira tondu nawe no ugatwirwo. It's a beautiful Thursday muthenya wa kana wa kiumia uria Ngai atuthondekeire na uria Ngai ugite no tukuhotana ndirakwirire wambiririe kuhotana kumana thiini waku na tondu wakuga na ciugo iria ciumaga thiini wa kanua gaku ri nicio ithondekaga muturire waku uria tuonaga weciragia hindi ciothe kwaga weciragia hikana waugaga hindi ciothe kwaga waugaga hindi ciothe kuma ira Kenyanya araugire mundu wothe uratinda agikwira ni kumu mwire akuage gacuba na mai agaitiriria hau homu atige gututanga na maundu mothe nimekwagirira na umuthe tugukorwo tukiariria maundu maingi nguririkania tunyitanagira thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya no ukorwo kinyitanira na ni Wangeshi wa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa thiini wa Instagram ndetaga Wangeshi the brand na thiini wa YouTube ndetaga Wangeshi wa Kariuki tunyitanira umuthe tugukorwo tukimenya atiriri fertility Kenya mareka atia kuri hindi uronire rugano rurathire na mbere rwati ati ciana cia thukuru ni irendia matumbi mao cia airetu ni irendia matumbi mao koguo andu magakorwo na mentality ati kuri kundu guthia gugatwarwo matumbi ati no ukiri uguo wage kuruta wira wage guthoma wambie kwendia matumbi na andu maragokorwo nginya makimakakai gukoragwo na kundu kwendagio matumbi na turethana na mutumia umwe wambiriirie foundation iyo ya gukorwo agiteithiriria atumia aria matari na ciana magie ciana na ni undu wa uhoro ucio uri urahunjire ri turenda kumenya uhoro uyu ko koragwo kuo na akoragwo agikatia professionally na mundu angigia mwana atia ni undu wake ni akorirwo ikarite gwa kahinda ka miaka 10 na atete ihiko igiri ni undu wa kwaga mwana no Ngai ni amutanaheire riu ena muthuri mwega na twana tondu Ngai ndahana mundu na tuturaga ni undu wa tha cia Ngai koguo korwo gicea thiini wa Facebook live tukoragwo Facebook live Kameme TV Kenya ushare nigetha andu magie na information ushare nigetha andu acio mataramenya uhoro wa kwendio kwa matumbi ni atia guthiaga na mbere na mehaha muriega good morning. Good morning. Ni mwikire wega ni guka muri athakai. Thank you. Na wewe muthaka. Asante sana. Na reke ndimuririkanie ngikuririkania ringi mwiroreri ati twina founder na twina kairetu kamwe karia gakoragwo gakirutwo matumbi gagateithiriria mutumia utari na mwana na niko kairetu gaka na ti kairetu ni mutumia wa mundu na muthuri wake ni amwendete muno koguo karutagwo matumbi makahandwo ndaini ya mutumia uria utagiaga mwana ni ndanyita Niguo ndauga wega. Good morning girl. Hello. Hi. Maundu ni mega. Mega ingo ciothe. Karibuni sana. Ni undu wa gwitikira ningi guka gutariria Kenya ni twatika muno makiria. Ndrenda Elizabeth ugeithanie kamera namba 3. Umere ritwa riaku umete ku wikaraga ku na wi mutumia wao na nigetha twambiririe. Muriega, njitagwo Elizabeth Wanjiru, nyumete mwena wa Mombasa. Gicagi gwitu ni Kirinyaga Kerogoya. Ndi mutumia wa mundu lakini ndikuga ritwa riake tondu ndendaga utinda kimenyeka muno ndendaga kumenyeka na mwina kana kamwe karibu sana. Asante. Umire Mombasa kana uraumire ira? Aha Nairobi jikaraga mwena wa Safari Park. Safari Park. Yeah. Karibu sana Elizabeth. Thank you. Cecilia kuhada atia? Mutire na uru. Kwanyu ni kwega? Gitu ni kwega fiyo. No mbura. Na wendo yurite kundu guothe. Yurite kundu guothe. Ngai arogocwo. Ingo ciothe. Ici huruta cioka kuria ri Ngai agatukuriria irio. Niguo. Mageithie kamera na bemwe mere kiria wikaga na kuria umite. Okay. Hamaretwa njitagwo Cecilia Wairimu wa Karanja. Nyumite mwena wa Kinangofu. Mwena witagwo kwa haraka ko ni kwa gicagi aya na hana ko ngigeitingia waru halafu Nairobi njikaraga haha uguo kiria ya center. All right. Na uria njikaga
ndina foundation kana NGO itagwo Fertility Kenya. Alright. Fertility Kenya idiraga na andu aria matagiaga ciana. Iria idilaga na andu aria matagiaga ciana. Fertility Kenya mo operate kwa kahinda kaigana atia? From twambiriirie kendo 2013 no ku register as an NGO ya register 2015. Oh, 2015. Yes. No nyende kumenya atiriri rugano rwaku nigetha wambiririe Fertility Kenya. Niki gwathire na mbere? Kejuge ni ndathire kahinda-ini karitu muno. Yes. Tondu ndahikire ndikairitu kanini muno. Okay. Ndahika as you all know, wahika the next thing kiria githia na mbere ni kurorwo ki African setup ni ati makubagia gukurora ndaka ni uragia mwana kani uraiba so hingo ciothe twathi no hau maroraga you know like ona tondu ona utakurorwo ona utakumenya ni urarorwo like the conscience is too strong urona taro uyo mararora. So tutiakigeire mwana the first year after marriage tondu ni ndiakihuthagira any contraceptive. Tutiageire the first year, the second year, the third year igikorwo very njuru muno tondu ndona the first year ndiragia, the second year ngigithie thibitari guthi kurorwo niki ngiro ndi sawa ngiheo dawa otoria atumia meragwo mathiaga my very young makero me sawa makambiriria kuheo dawa ukanywa dawa na gutiri undu ura happen. So on the fourth year niguo ma incorporate mutheo wakwa hindi iyo magikora niwe wari na thina. Mamukora na thina yagikorwo na low sperm count na kiro ndangihota gutuma ngie mwana. Riu akiambiriria akirwo akiheo dawa ambiriria kunywa. So akirega na reke njuge gatakati-ini ka the first and the fourth year the marriage was very violent tondu ni ahuraga muno to a point nginya ndakoma thibitari tondu wa frustration. Arecirie niwe ni ndina thina. Okay. Yeah. Until riu on the fourth year ni gwerirwo niwe wina thina. So ahuraga nginya to a point ndakoma nginya thibitari ni undu uria ahurire because he was the first born of the family. Na kware na age difference yake na the second born ya karibu 10 years. Nena pressure ya ciari. So ena pressure ya ciari, nena pressure ya rata na misinformation. Yes, because we had a 10-year difference of age. Yes. So ni arona ni tare go take advantage. Yeah, ni tadira mutera time. Arafu athi muci naguo akambiriria kuheo pressure. Na ni ndathi kwao bado makambia kunjira ukarehe gacucuri ukarehe ri ngamera tunoga guka. To a point on the 5th year ndahavire ku fake pregnancy nigetha pressure yo yabe reduce tondu aciari ake ni makoragwo mena pressure muno na every holiday December holiday no nginya tungiathire kwao turianire as a family. Riu wafikirio gaciara ri arafu mere atia na wekiri atia ngai riu undu uria ni ndendaga ni atiriri ndendaga mamenye ti ati ni kurega ndirarega ni ndagia no baadaye ni ngoka ndimere ni aumire ni ugebanga baadaye ndendaga mambiriri iyo notion ya gukorwo ati pressure ya bethi na ni mani athire thi tondu riu mambiririe kuni console makenjiraga ndikamake riu afterwards komoria riu wekiraga ndu yakwa koragwo inene so ndekirire ka maternity karia gakoragwo haha uguo ndu kapot ga kuonekana wega riu ndathire gakionekanaga andu othe manjirage congratulations kakiuga thank you no nie ni ndramenya deep inside ona hindi yo ndiarutire wira December yo ndikahati mwana oh Jesus kaya tumia ni mageragira maundu maingi ndikahati mwana. So yeah, but finally they would later on tondu ni ndagikarire the next time ngithi ku kwao ni ndageragia kwa avoid guthi kwao muno, but now the next time ndathire ngikemera ni gakiumire. Haya ni wa lose marriages kadhaa. Yeah. Na we marriage ni ya gatatu muthenya uria wagire kana waiguire atia kana muthenya uria werirwo wina nda waiguire atia? Reke njuge ni ndari na blockage of tube no riria ndakirwo operation niguo ndathire ngiro ngerie kugia mwana. Riria ndageithie mwana ndiageire like immediately, but I stayed for maybe like 6 to 8 months nigetha ngie mwana
no riria ndagurite a pack of pregnancy test riu ndatestaga o mweri kuona kana ndi pregnant. No riria ndokire ngiona turaini twiri, oh my god, ai ndonire tatarima. But it was the beginning of joy. Ndari na gikeno kimwe kinene muno nginya ngicenjia uria nginya ndahanaga. Ni gikeno. Oh my god. Na kuria muthuri uria wina ketha ici nigetha twambiririe horo wa foundation ni amenyete ni ukoragwo nduko na thina kana na akwa acceptirio uguo na mukiambiriria rugendo? Ni uria tugicamini yake ndamenyaga ndina thina. So for me, tondu ndekete operation ni the intention yakwa yari, I was not ready for marriage. The intention yakwa ni kugia mwana. So for me, behind the scene, I was after getting a baby. Wow. So onake tondu ndari serious ngikimenya riu this is the catch. Yes. Na ni magigia mwana, ngigia pregnant. Ndari serious. Onake ndari serious. Neka we try. So it's not like ati getire married first. Yeah. Twambire in our courtship. In our courtship ni kugeria ndagera. Target yaku yari mwana. Target yako yari mwana. Yanake yari o hau joking. Yari joking. No riu by no muri. After riu kigia mwana ni twakihika. Wina twana tuigana. Twina tutatu. Oh Jesus. Yes. Thutha wa gweterera miaka igana. After waiting for 10 years, I got it on the 11th year. Ntukori uhoro wa patience. Ukiambiriria uhoro wa fertility Kenya. Ni yaumire hau na riciria riu riokire niki? Riokire atiriri. Riria ndathiaga through uhoro ucio wa kwaga mwanai, andu ni manyonaga na ni manjaragia na amwe ni manjiguagira tha. Na riu riria ndageire mwanai, andu ni meragwo thi wone Cecilia umuri arageire mwana atia. Riu andu ni mokaga kuri ni nigetha mamenye atiriri Cecilia arageire mwana atia. Riu tondu nie ndiamenyaga uria ngumera ndamatumaga kwi ndagitari wakwa uria wandeithirie kugia ciana. Okay. Then I realized hena problem, hena a niche. Tondu maroka kuri nie handu ndimaririe ndiramatumira kwi ndagitari. Yeah. You understand? Yeah. And that is the biggest problem tukoragwo twinayo ithuĩ tura struggle na infertility. Tutikoragwo na mundu uhotaga gutwariria riria turathie through na ndingihota guka kuri we. Nyambiririe gukwira story yakwa. Na ndina mwana. Na wewe wina mwana ndungierewa. True. Na ndingihota guka gucia nawe tondu ndacia nawe ukurigwa he ukambiriria guthikwariri kujambia uyu ni thata uyu ndagigia mwana. So the only person tukoragwo twinake between me ni nie na ndagitari na riu muthuri waku na Ngai. Na riu muthuri waku ndungihota gucia tondu on the other side onake ni aratwika heart. So gutiri hindi two people who are heart can help each other. Tutingiteithania. So ngiona hena problem. Na nikio ndambiriirie foundation ino itagwo Fertility Kenya. Fertility Kenya tugatiriri ni a shoulder to lean on. We woka kuri ithui wina thina wa fertility. Oka kuri ithui. Moka kuri ni makarira mageturura yothe iria makoretwo magithie through gacoka ngamera riu hena solution. Na solution ni weno miguo riu umethagira aria mamenyekete matigigia ciana ni o methagira mundu ta Elizabeth. Tondu riu ni ukoraga kuri andu magiukaga mari o anini bado watikoragwo na thina. No kuri andu makoragwo mokite kuri ithui mathiangite miaka mathiete menopause. Haya reke tukorwo tukeriria na Elizabeth. Yeah. We wina kana gaku niki getumire wambiririe witikire kuheanaga matumbi maku na nu wakwirire no uheane matumbi maku? Darina murata alikuwa ameolewa. Arina thina kugia mwana niguo na marriage yake hanaga wega tondu ahurago akaingatwa kera thi muci azokereria anaweza pata mtoto. Riu agioka kujira kiuru kiu minasikia ndiba uru muno na ngaigwa tabo ndina burden sijui venye naweza msaidia ndio ura ngumutaithia. Riu akithie akaenda tu kwa daktari akithia kero mayai yake haiwezi pata mtoto. Lakini none dona kana mundu angemuhe either iko ni rafiki relative ama mtu yoyote tu akichoose akiona nda ataenda kwa relatives tondu andu leo akiona okay gwakwa ari murata hindi o wendu uyu guo ni ndiamenyaga nie
kama mtu anaweza fanya vitu kama hizi, sikuwa najua. Ageuka agikwira? Ageuka kejera. Na ningeamba ngeciria ngiuga by the way kama no ndimũteithie tondu nĩ ta murata wakwa na every month nyonaga mweri niguo riu ni kama ni waste tu. Ta njira atiriri no wako explain riri ati tondu ni njui ndwari na ugi ucio wa kumenya atiriri ati ni waste tondu ndwari na ugi wa kumenya mundu no ahe mundu ungi matumbi make ri no wathire guku explain the science behind kuheana matumbi na gutigaria na matumbi maku? Twathire nake kwa ndagitari ake explain na ningeona by then na make sense tondu every month nyonaga monthly period. So hiyo ni kama kitu waste, ni kama waste. Na tete ni kitu njikaga now and then nikaona by the way kama inaweza msaidia itumbi lako rimwe kana two of them inaweza msaidia. Daisho heanite matumbi maigana? Ningemenya tondu I think moyaga matumbi ta rimwe ama two of them ndo moja kifail ingine nakubali. Riu ni uwe twana turia tune murata waku riu ni agire kana na matumbi na itumbi riaku. Riu itumbi ria muthu nitugukorwo tuki explainirwo. Ni uigua attached na mwana ucio? Asa ndiwaga attached tondu teni ndakuire mwana ucio. Attachment yokaga wakuwa mwana na wasiara. Riu mimi siwezi feel attachment tondu ni kuneana wana itumbi. Oria nyonaga mwiri ngate kiria noguo ukukoragwo. Muthuri waku akuaga ati uhoro ucio? Ndari thina tondu alisema ni vizuri kutaithania mundu uria marriage akithi na mbere tondu ni ndena mwana na ningenaga muno kuona kana gakwa kama itumbi riakwa no remake mundu ungi agekana. Wow. Nitukinyukitie ikinya na no nyende kumenya atiriri science behind uhoro ucio na no nyende kumenya atiriri aya mandikanagira nao nigetha mundu arutwo itumbi kana ni kurihwo mundu arihagwo kana guthiaga ate ni undu wa ng'ano ici irathiururukaga? Guthiaga atiriri ta riu ni gukoragwo na maita meri, gukoragwo na dona maita meri. Kwina dona wa guka anonymous donor kana donor uria utaramenya na donor uria uramenya. Ta riu uyu arehire donor uria aramenya. Nwanyita? So nie no njuge my sister uka uthi undutire matumbi nigetha ngue mwana tondu ndiragia mwana. Kana my friend uka ungwire uka undeithie nigetha ngie mwana. Na no uke thibitari uke ugi atiriri nie ndirenda mundu uhana uu, mundu mweru, mundu mwiru, mundu mugiku muthomu niwe ndirenda mujethere nigetha anengere matumbi. So the career behind it ni ati we urenda we utari na matumbi ukaga gwitu thibitari. Woka thibitari gwitu tugakuorganizeira mundu uria gukunengera matumbi. So thina ti ati ndungihota gukua mwana, uterus yaku ni njega, but quality ya matumbi maku ni moru matingigia kana. Na uria ngwenda kugania atiriri mundu from the time abagiriria kuona period ciake ni kumanisha ni ara ovulate every month. So every month uria guthia ri ni itumbi riumaga rikorira rikauma rikorira. Ta riu toyo arauga ena mwana thaici matiri ready kugia mwana ungi. So every month ri ni matumbi make marorira. In real sense ri no atake opportunity eyo aheane matumbi macio nigetha mundu uria utari na mwana kana mundu uthiete into menopause niguo ni kuheana kana ni kwendia? Guthiaga atiriri kwina kuheana niyo twambiririe na kuga kwina kuheana na kwina kuheo he kindu maheago. It's like an appreciation. It's tithoko tondu riria njugire riria maguka kuri ithui tumanengere maybe like 50,000 tondu ni magukineo ngiri ta 50 nigetha maruto matumbi. Mundu toyo agukorwo thibitari mieri iri okaga ohingo ageko scan akaheo dawa akanyua for those 2 months arafu for 10 days for around 12 days agukathesha gwa shindano o muthenya. Nigetha riu matumbi make nditikarute itumbi rimwe riume matumbi from 5 maybe up to around 10. Mekurutwo atia? Ni kugonio magonagio. Uria guthia ni atiriri nioka kuri ithui the first time twambaga kumwika scan nigetha tuone matumbi make mahana atia. Tukona ena follicles ni tunyamu turia tucoka kuform tugatuika matumbi.
twana ina follicles ta kuma ta 15 tukamenya basi matumbi make ni mega tukambiriria kumunengera dawa dawa ici ni cia kumo prepare nigetha mwiri wake uambiririe kumenya atiriri ni ready gwika atia kuruta matumbi so tugacoka tukamwira wanywa dawa ici okay on the second day of your period on the second day of your period tukambiriria tukamwika scan ingi tukamwambiriria cindano ndu cindano ici ciguthie for around 10 to 12 days on the 12th day tugacoka tukamuruta tukamugonia tukamutwara theater tukamugonia tukamuruta matumbi hari process nene atia ni process nene muno na nikyo drauga atiriri tugutire hindi tungi put value money into whatever the lady goes into tondu ku ni kwirutira tuge ni kwirutira kunene muno and then the joy behind it ni anegera mundu ura breakate marriage ni anegera mundu urare into depression muthuri ni kuri muthuri uheanaga matumbi yes timatumbi spams yake koguo to airitu acha to airitu he muthuri nake okaga ndari na spam ona hanini ona twageria kuingirira na guku thiini tondu he uria tungiingira tuthi turute turore thiini wa testes kana ena anything tugakora hatiri na kindu so tungikora mundu to ucio ndangihota kugeithia mutumia wake ndai he andu mokaga makaheana spam yao ikoragwo very easy iyo ona titayaya tate ni maguthi mieri iri ya muthuri eragwa atiriri uthio have sex umuthi wa have sex umuthi rucio wikare rucio rurunge wikare nduguta utagwika sex the other day the fourth day ukiorute no ni tugugikoro twagika test akahe osuru muthuri no kuhe osuru akagia hinya na nduma na ngwaci ati na njogo anyway ni ukoragwo we psychologically prepared ati uhoro ucio ni urathi na mbere ni mwaragirio ni mwiragwo ndu ni muthomithagio ni twerago na tunafundishwa pia okero oka prepare psychologically okero uko tayari ku you're going to go through this process na uvo ni ukuheana matumbi hiyo si ni kama kusaidiana te mwana urakuwa te kwedia todo that process juzi by the way nilidonetia mtu hata sijui after helping my friend nione uria akenaga tondo na horagira thimu akajira she's very happy and the baby is fine so nikaona it's another step pia naweza take kusaidia mtu mwingine hata mwenye sijui ndio tondo people are going through a lot of issues atumia ni maadhi kuna mundu aigeshagina ndoi na anapitia mashida ararumo akahoro leo unakuwa prepare unaambiwa kuna mtu hana mtoto kama huko na moya gando arĩa mena ciana kwanza matioyaga muingĩ na niki maragitua gatari airetu wa university marathi makoyo kana airetu guku maka no nginya number 1 no nginya ukorogete mwana nigetha tumenye you have undergone I mean matumbi maku no mathi to term no nyita so akora ni kuri aria marathi na university na ke no ithu turoraga the first thing do you have a child yes then you're ready to donate ni mo prepare both of them muthuri wake nake psychologically muthuri wake akora ni married tariu ni tukora ni tuma prepareaga ntumurage kana na muthuri akora na muthuri ni etekirite no etekire guka tumwariria ndari na thina no oke agoka karirio nake akauga ni ndi ready akora ni gugiteithia ni sawa ndio ingikuria kiuria kiu uhoro ucio ni urathi thini wa hakiri ciakwa ni loopholes irikuo Cecilia cia mikora ni loopholes tondu inyo ni mukirikia ni moyandikithitie andu ni mamui no kwina loopholes iriku cia andu mikora aria mangioka maingirire uhoro-ini toyu uhoro-ini toyu andu uria kurathi ni atiriri ni toguo riu ukakora mundu atiriri ni adonate umuthi ni adonate next month ni adonate the other month ugakora mathibitari matira take your time ya kurora atiriri uyu ri onako ni arutite ri na kamwika scan aga confirm ona confirm no ario sawa makamuruta ringi
You understand? Bora ni marona matumbi. It's not supposed to be like that. Mundu ni abatiro ni gukorwo ahehete time. Taru uyu ni auga the last time aheanite ni 2 years ago. Na ni ararutire the other day. This is an eligible person. Not mundu ati tondu ni arona ati tondu ni araheo ngiri 50 ati umuthi agoka karuta agacoka kauma kou agathi kundu kungi agathi akaruta ati tondu riu thibitari itiramaka. Andu tacio andu aria marutaga wira ta wanyu ni andu ariku ni taigana Kenya? In the country there is IVF procedure tureko kwena andu ta tugeta 6 centers. 6 centers. Yes. Okay. Yeah, in the country. No, Elizabeth, apart from kuneana matubiri kuri mundu ukuagirwo kuri mundu mutumia utari nda yake ndangihota gukua no ukuire mundu mwana hau no jugene paneza kwa pagumu ndo attachment ndo kindu kira mimi nilifanya ni gutaithia mundu ndigakorwo na attachment iyo tondu ni ukuregana kana nasa ndirega lakini nguigwa uru ngehana mwana ucio niguo but kuna andu aria wanaweza bila attachment. In case of anything ta mundu ta Elizabeth angigokira muthenya umwe auge ni ndirenda kana karia gakwa tota riu ni oi kamurata wake kana oi mundu ungi aria oi yangigokira muthenya umwe auge ni arenda kana iriri ni itumbi riakwa mukoragwo ni fomu muihuragia ni undu wa kugiriria kindu ta kiu kana guthia gati maihurithagia mafomu maingi muno koro no akwire maihurithagia mafomu maingi muno undu atangigoka behind the back ambiririe kuga ucio ni mwana na ni mwana wake atia tamba unjire ni wake atia itumbi akiriria ona itumbi riake niwe wakuire tokiro mundu birth certificate ni yake itakiri yake lakini wamenya tani na gutire hindi uyu angiuka uguo tondu already there na attachment na gutire tiko force wa forcirwo niguo tiko force ati ukugate Elizabeth gugaterere the only time enjoy uyo story ya murata wakwa ni mwana enjoy ni mundu joy lakini hiyo processes zingine gutire mundu joy na niwekira ni ukenaga ni guteithia murata waku no nyende kumenya atiri the surrogates aria makuagira ni mudiraga nao andu aria tari kuri mundu ndangihota nda yake ena matumbi muthuri wake ena matumbi we na matumbi no mutumia wake ndari no hoti wa gukua nda ya mwana yake ndingikua ni mudiraga nacio ni tudiraga nao kuri aria mokaga matari mutumia maybe uterus yake ni very weak enayo no ni very weak ndingikua mwana maybe agukua mwana acoke aume na mweri umwe kana mieri iri kana ndari kuri aria maciarirwo matari na uterus ato koguo kuri andu mokaga kuri ithwe mena matumbi no matingihota gukua so acio tumethagira surrogate mothers uria mekaga ni atiriri we ni wokurutwo matumbi maku na muthuri waku arutwo sperm ciake tuga connect no gukua kuaga no nyita no gukuira ra gukuira no ni uyu riu eno ni oigikiuga atiriri by the end of the day as much as ni sacrifice at least yo ni ukionaga tubesha twegega no titeno ya kuga ati ni kuruta matumbi but with surrogate at least they get good money tadu ni hakoragwo difficult tondu hari mutumia muthuri gukorwo akinegererio matumbi ni mutumia ni muiritu ungi I don't think it's a very big deal iriria mutumia araheo itumbi ria muthuri ungi tondu muthuri wake ndangihota sperm ya muthuri ungi gukoragwo kwa a bit difficult tondu muthuri rimwe ni maregaga athuri ni maregaga piu kana ugakora ni moka kuri ithwe makatwira atiriri Cecilia please ndĩrenda ũndũ ũyũ ũkorwo wĩ very private ndingĩenda mũtumia wakwa amenye sperm ciakwa itirĩ aruta wĩra ticio nĩngĩhoya tu ũngĩhota kũndeithia tu na in my marriage twĩke donation no kũhane nĩ ni ndaruta matumbi we normally do that even for women moka kũrĩ ithuĩ nĩ mokaga magatwĩra atĩrĩrĩ surely my husband ndangĩtĩkĩra ona mũngĩhũra mũngĩtũra gũkũ ndangĩtĩkĩra njĩkĩrwo donation koguo kagũkũ mwĩtĩkĩrei reke tu amenye tu no makwa tu nĩ tũmatumbĩ twakwa tũgĩka atĩa ithuĩ na ithuĩ tũrenda inyuĩ mũkorwo mwĩ happy
You are not out to break your marriage. We are out to make you happy. Na tondu we ni to protect na no protect to go protect. Ni to sainithia maratathi we woka. Ona muthuri no to kumusainithia maratathi ni donation. No ku disclose to tako disclose ra mutumia kana muthuri. Turathi na mbere na kwaraniria na Fertility Kenya, Cecilia na Elizabeth uria ni ndona, na turathi na mbere na kumenya na kuhigirira makiria maundu megie uheani wa mbegu kana uheani wa mbegu kuri andu aria matangihota kugia ciana. Kwina mwihoko tondu Ngai ni akoragwo ahotithitie maundu mothe. Ni ngwenda gukorwo ngiaraniria na andu eri kana atatu managa ciana kana matari na ciana, na angikorwo nduri wagerera process yo uci wasalimie ndukahure thimu kumageithia, ndukahure thimu kucangira, uhure thimu angikorwo wanaga mwana kana wanagerera process teria Elizabeth yagereire, kana ni ukwamite ni undu wa kwaga mwana. Tumesikizana vile nimesema kitu moja. Angikorwo ni wanaga mwana, angikorwo wanatuika dona, angikorwo wana adopt mwana, angikorwo wanagia process hiyo ya kwaga mwana, na ndugatidio kiuga ritwa riaku na ukorwo ndurenda kuuga ritwa riaku, no uhure thimu nigetha twaranirie, nigetha tuhe mwihoko andu aria matari ciana. No angikorwo wina mwana ndukamageithie, ni mageithikite na ndukacangire to ni maracangira, si ndio? Na maundu ni mekwagira. Namba ni maguru-ini ma TV yaku na thiini wa Facebook Kenya, reke tutige gutuika wa choyo, reke tu share na nigetha mundu ogie information. Kwi andu me handu matoi, please click the share button thiini wa Facebook Kameme TV Kenya Facebook, tukoragwo live, share na nigetha mundu ucio ngione. Kameme TV Kenya Instagram, Kameme TV Kenya Twitter, njitagwo Wangeshi wa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa, thiini wa Instagram njitagwo Wangeshi the brand, na YouTube njitagwo Wangeshi wa Kariuki. Good morning. Ndaigwa kwina thimu na please angikorwo nduri thiini wa process yo ndikwera thimu yaku nditugutinia, but for now. Hello. Hello. Uhoro waku? We wagereire ihinda rihana atia kana ni maundu mariku uragerera? Ni nditagwo Kahora kuma Gatura. Niĩ thĩna wakwa warĩ mũtumia wakwa agakorwo na thĩna wa kwaga ciana. Okay. Na rĩu eco test yaĩtĩkĩte thĩna wake nĩ tube blockage. Na nĩtwaikarire na kahinda ka mĩaka tũikarĩte na kahinda ka mĩaka 21. Okay. Rĩu kĩrĩa ngwĩyũragia rĩ. Yes. Tondũ weragwo thĩna nĩ tube blockage rĩ. No ahote kuthoneterwo itumbĩ rĩu njĩkĩre spam wana ahote kũgĩa na mwana. Niguo mutire mwagia kana? Nĩtwagĩte kipasi. Okay. Koguo rĩu by 21 years mutire na kana? Tũtirĩ na kana. Nĩ mũgũteithio nĩ Cecilia ikaro hau mwana witu. Sawa. Thank you. You see? Hello. Uhoro waku? Tomorrow. We nawe ugereire mariku mwana witu? Okay, harĩa ndĩrĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 5. Okay. Na ndirĩ ndagĩa mwana. All right. Rĩu ngwendaga kũmenya thĩna wakwa kwa wĩha ndathimĩrwo njĩragwo ndĩ sawa. Wathimwo wĩragwo wĩ sawa? Magakwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana magakwĩra wetereire kĩ? Matinjĩraga hau, manjĩraga njeterere na ndirĩ ndamenya ngweterera nginya rĩ. Haya, Cecilia ni agututeithĩrĩria ikaro hau. Sawa. Hello. Uhoro waku mwana witu? Nĩ kwega mũno Wangeshi. We nawe maku nĩ mariku? Thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ my friend akoretwo na thĩna na akona 43 years. 43 years? Yes. Na akoretwo akigerera mathina maingĩ mũno na nĩ mũrata wakwa mũno na no nyende ateithĩke. Ndarĩ na kana? Ndarĩ na kana. Nĩ mũhiku? Nĩ matiganire na mũthuri wake. Na rĩu no nyende mũno ateithĩke. Nĩguo. Mũngĩndeithia atĩa? Ikaro hau Cecilia nĩ agũtwĩra ũrĩa gũgũteithia na kũrĩa ũngĩmuona. Haya, sawa. Onokorwo no ndĩmũhũrĩre thimũ tũmuone wabici gwake the better. Ndũkamake. Thank you so much. Ikaro hau ya mũico tũcokererie tũrekererie. Hello. Karibu sana. Asante. Ati nawe ni mariku maku? Ni makwa rĩ. Ndĩna kana kamwe. Niko na mtoto mmoja. Na
tukige ai hakuhĩ gũkinyia mĩaka 4 niguo na nĩ ndatigire kũhũthĩra kĩrĩa ndakĩhũthĩraga family planning niguo kuma last year na up to date ndirĩ ndagĩa nda na nĩ ngoragwo yani ukona mwana wakwa nĩ akoragwo like mom sisi hatuna mtoto niguo muthuri ukona nake nĩ araikara akanjũria karĩ kĩ gwathire na mbere wathi thibitarĩ wĩragwo atĩa ndarĩ thibitarĩ rĩ njĩragwo atĩ njeterere tondũ ndahũthĩraga cindano ya mĩeri 3 niguo atĩ nĩ kuma nĩ gũthiĩ gĩthiraga hinya ngamera tondũ nĩ kuma last year ndatiganire nayo rĩ niguo up to now ĩgĩikaraga atĩa eterera hau no weterere hanini eterera hanini ngoja kidogo mtoto utapewa reke twambe tũteithia ya 20 years etiguo no nawe nĩ ũgũteithĩrĩrio asante tucokererie na hidi no ucokerie muthuri uria wa mbere uria ugire maikarite 20 years mena mutumia wake okay maikarite miaka 20 matekũgĩa mwana so definitely kwa kuri niĩ ni dry imagine mutumia ona ena blockage of tube ena matumbi make matirĩ na hinya koguo kĩndũ kĩa mbere tũbatirwo nĩ gwĩka nĩ gũka tũmwĩke test tuone kana uterus yake nĩ njega to confirm uterus yake nĩ njega then the next thing tũgwĩka nĩ ũguo tugire nĩ gwĩka egg donation nĩ tukoya matumbĩ to fertilize na sperm cia mũthuri wake na of course ginya sperm cia mũthuri wake ho ũrĩa twĩkaga test tweka test tukona quality yake ũrĩa ihana nigetha riu tumenye kana no tuhũthĩre sperm ciake nigetha riu twoya matumbĩ ma mũndũ ũngĩ tu fertilize arafu mutumia wake ahote gũkua mwana na ũndũ mwega nĩ mfatirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ona no korwo ti ũmwe gũkua maybe magũkua 2 kana 3 kana 4 at the same time okay na nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩria na nigetha tũrĩkie na Elizabeth no kũrĩ kĩũria ngwenda gũkũria tondũ of course andũ acio othe mekwenda kũmenya kũrĩa ũkoragwo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mutumia utari na muthuri tocio murato cio wake watigirwo 40 years no nĩnjũ yatigirwo mwana nĩ okaga kamuhe specification cia mbegu ya muthuri uria angĩenda kabisa uria twekaga nĩ atĩrĩrĩ to nginya ũkorwo na muthuri yes no the only thing muthuri no nginya korwo na mutumia but mutumia to nginya ũkorwo na muthuri nĩ ũkaga kũrĩ ithuĩ okay cokera rĩngĩ muthuri no nginya korwo na mutumia muthuri no nginya korwo na mutumia tondu tutigika ĩni no nginya mũkuĩre mwana wake gutikoragwo surrogate uria ungi muthuri ungiuga nĩ arenda mwana no ndarenda mutumia tutiri twakorwo na kesi teyo but it is possible no agĩũke na tukiuga nĩ arenda surrogate but it will be very expensive arerekana koguo mutumia single nĩ ethagĩrwo mutumia single ndakoragwo na thĩna tondũ nĩwe ũgwĩkuĩra mwana wake so basically no oke kũrĩ ithuĩ nĩ tũkũmũnengera sperm donation na sperm donation ndĩkoragwo na goro it is between 15 to 20,000 only icio na mbeca icio tu no cio tũheaga the person who is donating to us so it's not a business ona matumbĩ icio 50 twetagia mundu ucio ureterio urekero matumbĩ no cio tunengeranaga uri uraheana matumbĩ niguo Elizabeth na ndomwe nĩ mwiraga atumia tondu o mutumia koragwo aciarĩtwo na matumbĩ maigana ona make mathira nĩ ũguo nĩ mumeraga ũguo nĩ tumeraga aria mara donate aria mara donate no nginya tumere wena matumbĩ maigana nĩ tumeraga wena matumbĩ no oke kũrĩ ithuĩ in fact reke tu mention ino nigetha andũ matige kũrigwa atĩrĩrĩ tari ũyũ mũirĩtu nĩ ararigwa atĩrĩrĩ njĩragwo ndĩ sawa na ndiriagĩa mwana atĩ it is not possible gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara ũguo ũkorwo wĩ sawa na ndũragĩa mwana so basically ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkaga tũkarora matumbĩ maku tũkarora uterus yaku tũkarora hormones ciaku ũrĩa cihana na tukarora tubes ciaku koguo cio mũirĩtu wĩna thĩna no nginya thi amenye exactly thĩna wake harĩ ũrĩ na angĩkorwo ndarĩ na thĩna muthuri wake nake nĩ arorwo angĩkorwo othe matirĩ na thĩna basi there's a way ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ moka makomania there's a way maybe the uterus it has a problem kana harioka ka thina handu koguo he undu twikaga itagwo IUI mangĩkorwo matarĩ na thina to so ni tukaga tukaruta matumbĩ tukaruta sperm cia muthuri tugeterera uyu ovulate tukamwikira thĩinĩ
mukamuhanda ta mbegu ikure ni kurekereria turari koguo ni offer ni mu offer nginya services icio ingi cia ku determine thina wa mundu no nginya Elizabeth ugukorwo ukiheana twana ndona ngono hana Maria riu Maria uria waheanire waheirwo Jesu ugukorwo ukiheana twana nginya ri ubangite kuheana nginya ri ndikiuga ni nginya ri tondu ni kindu giokaga tu in me because I nimeka like 2 years I still have people na my friends when I go through the same issue so ngoga tere labda hawakuji kuniambia directly they want a kid no unaweza pata ameenda huko atakusaidika so unapeana ni haria nginya ngai ya kenda yes ni urenda kugeka na gakuri kana gakugeke na miaka igana kana 4 years yeah wow riu ugieka ngai ndaga akinya like 6 years kigo kia mwisho kuri andu hihi we Elizabeth haria na kamera namba 3 umiririe andu aria matari ciana na andu aria maheanaga matumbi tawe kamera namba 3 tukirikiriria asante kwa wale wenye waweza pata watoto there's always a solution for everything ndo ikare hau mosie corona stress na noke hospitali makorore mone thina wakuwe nako kama uwezi unaweza saidika usikae tu nyumbani ukilia na kuteseka niko yeah the same thing kwa wenye wana donate it's not a business for me si ati nimeoleka niko na mtoto I'm also working and sitegemei hiyo pesa yenye tunapewa because tunapatiwa ile ya after shafanya hiyo process unapewa something small to continue with the diet unaambiwa kula vitu kama chicken fish kula vitu healthy unaona kuna si kila mtu anaweza afford that's what they that's what they take everyone as one person so Mondora gekate usiende kama hapo ukifikiria biashara because hauta donate forever. Utafika mahali pia utasema utaambiwa ni hivyo hauna. So don't do it as a business. Magaithie kwanyu mucini marakwirorera Kirinyaga. Morega ndo makirinyaga. Avai. Ndukwenda gweithia mundu uria uwi. No geithie mami kana na my dad. Nini ndiaha na musaidia watu niguo na ndio nagata kiundu kiuru ari undu mu ngai akurathime ni undu akuhetwana na kuhe andu mwihoko hihi we no utwire kuria mukoragwo na hihi kutukirikiriria okay Fertility Kenya ikoragwo haha Embassy House Harambee Avenue right opposite Sheria House kana next to the Deputy President is Embassy House 4th floor room 410 na ugenda kuginyira bado no tena namba 0722774371 gushokera rege 0722774371 na bado no tuone Facebook page Fertility Kenya kana Cecilia Karanja na bado no tuone website ini ito www.fertilitykenya.co.ke. Okay, thank you so much ni ndwaguka. Ego moyo murathime. Thank you. Amen. Thank you muno mwiroreri ni ndwakwirorera Kameme TV na ni wakigwa maundu ni wega andu akwa moraga ni kwaga umenyo koguo wi haha ni wamenya andu ni mathia makahunjia mo uhoro wa mucene na koguo ni wega kuiguaga thiini wa andu aria mareka maundu macio na njira iria yagirire. Ngai wa moyo kurathime na ni twahe mundu mwihoko ati no ugie kana na njira ngurani na ngurani. Ndihokaga ati Ngai akoragwo gwathiriirie haha o muthenya na to haha kiria giothe wiguaga kiria giothe wonaga kiria giothe gucemanagia nakio ukoragwo wi mubango wa Ngai tondu maundu mothe mahanikaga kwa wega kuri aria metigirite Jehova na no tugutonga in Jesus name. Titoga Geshwa Kariuki kuma county ya Nyandarua ndukaneire na ndukanemene ndugathi haraya ni tugucokereria na Pastor Ezra na nigetha nake atwire kuria aumire ari mungiki agituika cukura agituika maundu maingi no riu ni mutungatiri wa kanitha na ni kwaririo aririo ni Ngai nigetha umenye atiriri we uri waragirio ni Ngai ukauga hihi ni kuni uranyuite nigetha tumenye atiriri kuthikiriria mugambo wa Ngai ukaga atia na erirwo atia ndugathie haraya tuthie ndunyu na nigetha tucokererie